ndarikiria riu gwicoka kau yuka gucecetie nionane ona nginya ona wira ndaremagwo ni guthi ndathiagwo na thina ndironeka riu kanyama kau ndagitari ri hwaini kindu thaigiri riu kanyama kau tuwikira handu kambukete tucuba tutware kuria gakani gutwara gakani ri tukiaga mbeca cia guthii kuu na guku ni kwanyu guku ndi gwitu tondu kuria ndahikite ri muthiriria nati ya nä guo rä u twanyitärärwo nä andå a å teithio mwega magäka magä twakä no rä u ä haha na nä rä u tå ikaraga twena citå ciothe na nyå mba ä no nä yuraga hau mamä rä ikarä te hau mwakä onera hau gä tä-inä kä u ndaumaga hau rä u na mbura yatua kura nä muragä ra rä kä o hau na ndahotaga kuma hau twe muoyo nä warä mä kaga wega biå å gå korwo gä kinya kä ndå 2014 må gå ndaamä ra wothe ria watuä ka gä thaka biå mwena wa rå gongo wothe å tå rä te we gä thaka nä rona taimu kana akinya nä ma nä å kå ingä ra må gå nda no waingä ra å gothaya å karemwo nginya nä kå rä ma å kamania kå inå ka kana kanjä ra rä me hena igunyå cikoragwo kuo ciä kaga tä kä ara cikoragwo kä ara ngaciruta kå u na tå mä tä kana nyanä atete rä thiaga ndå nyå ngamwethera ndamwethera rä nä mami agoka akaugä ha nä ngai å koga å homa nä tondå mami å kä rä mwega mwä roreriwa QuestTVFM show wandå wa mwangä tå ma moto o hamwe na Chemi Media niä na nä ngagä two DPP na mathenya wa å måthä rä tå gä cerete gå kå kaunti ya Muranga Gatanga itå ra rä kä ä kene ta Kahåra kå rä a tå gä kä te gå cerera må tumia å gä tå ne ta Mary Njeri å rä a akä rä na thä na må ingä må no kuona atä kå gå rå gwake gå kä rä na kä ronda kä nene må no no mbere nene kaira tå gä thiä te na mbere na tå rä yake reke njambe nä ngere må runa wakwa ambe amå geithia må rega eroreri ya Chemi Media Chuma Moto FM wandå wa Mwangi na Kikuyu Star o rä ngä twoka gå kå mwena wa Gatanga ndakorwo ngä rehe andå tå renda gå trendithia rå gano rå rå so warwona å cie video ici nä getha tå tuä ke wa kå må teithä rä ria mwä rorä itå gå korwo tå kä ingä ra ä mwe kwa ä mwe nä guo tå kä menye kä humo kä a thä na å wa Mary kä a kä umire kå rä rä a gwagä tuä kä re atä nä akä rwara kå gå rå na nginyagia tha ici rä agä kinyä te kå Mary karibu sana ha marä twa makwa njä tagwo Mary Njeri Mwaura rä u niä nä ngå heana thä na wa kå gå rå tondå nä matukå maingä thiä te nginya thibitarä na ngageria biå nä thiaga thibitarä thä ka rä bobai rä u ndathiä nä ndaiguire ndagä tarä u nä ndananyua ndawa nginya ika nginya må ico rä u ngarigwo nä ta atä akairå thiä na mbere rä hihi no å twä re kä ronda gä kä gä kå gå rå gå kå rä kĩanjä rä irie atä a kä ronda gä kä gä kå gå rå gå kå rä ndambä rä ire na kå iba magå rå ndambia kå iba magå rå rä gä coka gä kä kä hana ta tå rä a må ndå ahä aga å kä hä a rä u hane tarä kä rä a rä u gå gä coka gå gä å ka gå cecetie ona nginya ona wä ra nä ndaremagwo nä gå thi ndathiagwo na thä na no ä ndäigua nginya kå gå rå nä kå remire no ndiarwarä teirwo ndå å u nä ona rä u nä å ndå wa kå gäinyana nä å ndå wa twana gagä thiä ona mathä na nginya ona nginya mbeca cia thibitarä no nä ndeethagä ra hihi rä rä a wagä thire thibitarä rita rä a mbere rä makwä rire thä na nä ndagä tarä ndanjä irie thä na nä å rä kå ona matukå mau ndä kä tie gå thiä ndarä anjä ra makwä raga atä a wathiä tondå nä å gä thiä thibitarä niä no ndawa heagwo ci na magå kå he ndawa matakwä rä te må rä må nä å rä kå niä ndagä tarä å cio ndarä anjä ra niä na hihi ä å horo wa gå thimwo maybe nä å twarä two rabu maå ndå ta macio rä u ndagä ka mũico rä u rä a ndä anyire ndawa biå nginya ndagä tarä nä akinyire handå akä ritå hä rwo rä u akä ndå ma kacä te gå kå thä ka ndathiä rä kä rutwo thakame ndarutwo thakame rä ä kä rorwo ä kä aga må rimå gä coka ningä o må thenya å cio tondå ndarä na mũ irä tu wakwa å rä a må kå rå gä tå mwo kå rä a thiä ta rutwo kanyama karoka ndä na kansa rä u ndarutwo rä
makejira sansa do tironeka nduka nyama kai dagitari ri hwari ni kedo daigiri iro kanya makai to o to wikira handu kambukeke to sufa to tware kuri agakani ngo to agakani ri tukaga besa cia guthi ku kanya madia gatwari ni atukige to timenyaga jani ku na hedu egeno ajirite uhoro wa noga gutwara indo ni muri mwarikia gutwara indo kana guthiaga atia gwathire atia uhoro wa gutwara indo uhoro wa gutwara indo ri ni tugereti na mamua mamua papa ni susu ni tuthite kura witira na tugagichio kuria kiria twetagio na tukiruta ni twaruta ri uhoro ri aya kura roitira kura kwa papa ri magitwira atiri mutige coka na guko iri guko mucii mukimanya ndiki kirari akiri nitwakirie hau koguo urageria kuga thina uyu waku ona wathii thibitari marigitari matiragikorwo makiona murimu uria wina na we ugakiona to kuhota gwituika ati ni thina wake mucii niki handu hakinyagwo na mundu akarigwo ni ati tondu riu niwona thina ya guku mucii urabatara ukiororwo kurorwo thii thibitari naku no ndirabataranagia kirorwo niki ukiaria na baba wanyu ri ni akwiraga to mwenje mwenake ni akwiraga gitumi giaku kana ni mwarikitie gutwara indo kana we akwiraga atia mukiaragia nake ni tukiaragia nake ri ndaiguire kwira roitira ati gutirikite indo irabatara ciothe acoka akaiga atiriri guku ni kurendekana mburi ritu guku koguo mwirore atoria urakeigwa mutumia uyu kwanza kuririkania ati ha aikarite aikarite ha mieri miki muno tondu ona ndangihota gwikorwo agithie kurugwa twa kurora kwina kironda kimwe kinene muno tugwikorwo tukimuonia na guku kungi kuringana na uria kuhana ona kuri kwanjitie gucunuka etugo na riu aragikiuga ati mbeca cia gwikorwo magithie kuria agakani mweriwo muthie agakani etugo agithie agethimwo ni ciakiagire na oho ndagĩtarĩ ona akĩakĩagire mũrimũ in short tondũ ti cancer koguo kuma Chemi nyũmba ĩno ya mũtumia bado nĩ nyũmba ĩraura bado wĩna ciana cigana ciana inyanya na ciana ici ciothe inyanya mũikaraga gũkũ kana kũrĩ na arĩa nĩ maumaga rĩ aya nene nĩ maimaga rĩte na kumagara kwao to kĩrĩa gatuka nä maimagarä te arä a mwä nao gå kå tha ici kahinda gaka nä igana gå kå ndä na ciana ithatå arä a ndä nao gå kå nacio na må ikaraga nao nyå mba ä no må ikaraga nao nyå mba ä no tå rä tå ikaraga nao gå kå in short må tumia å ragiria angä korwo nä å rona ataraigua wega nä akoragwo na thä na wa matå nyå mba ä no maikara nä ona nä rumu igä rä må tumia aikaraga haha ndaumaga haha ethambagä ra ha agaikara haha na ndaumaga nja ndangä hota ona gå kinyå kia nyå mba ä no ä na itanda na nä wona aziko hali mzuri hä ndä ä yo ngä ndekaga cu haha nyå mba ä no nä ä uraga ta rä u no ngä rora ä na mä tä ä nyitä rä ire mabati nä getha ndä kaure koguo thä na å rä a kwä na thä na nginya wa nyå mba tondå no agä komaga haha na maä nä marakä mwĩtĩ kä ra na å gima wake wa mwä rä ti mwega rä u niä no hoya andå tå må teithä rä ria å rä a tå ngä hota gå kå nä kå hikohikä te gå kå kana gå kå nä kwanyu gå kå ndä gwitå tondå kå rä a ndahikä te rä må thirä rä a nati anjä rire atä rä rä hä ndä ä yo ä ngä må thuri wake nä amå ingatire nä amå ingatire atä ona nä ndanjia kå rwara kå iba kå iba kå iba nä maä kä riguo gä thä na gä kä nä gä akä nginya akä nyingata koguo må thuri waku rä rä a wanjiri kå rwara nä gå kå ingata kå ingatire ciana ciä nini ndwari ä no yaku rä nä yakaina kaigana atä
Gwari ino. Ina miaka. Haigana. Kuma hede ya mwiritu wa kore mkuru. Damu sereta 1986. Damu sialire. Ini kara kahani ini, ibu dah jadi kui bama guru. Oh, hani ni hani, nanti dia kagirai ratu hehe. Eh, dia kagirai ratu. Mungkin mau kau behehe. Oh, kahora. Ibu dah dah, dia kaya kiri korera sianari. Mungkin mulai ha, bama guru masih tapiu. Mula ini waktu ina api yang besar. Dia biar waktu ini tar. Muduri waku ni aku rata agi aku teridiri dia. Orang awal muduri waku. Asa. Ini mula kian aku. Ya doa. Muduri nak kira ni dah ada ibu nama ni dua. Boleh muka nak kira nak siapa nak dah ada diri dia ni. Ini dia dah ada siapa nak. Mana orang muda ni nak kira. Mana orang muda ini dia. Enam ya kira nak. Oh ni ada. Ia dah di sana. Enam ya kira nak. Dati. Enam ya kira dati. Nanti mati agak syukur. Mati dia agak syukur. Mati dia syukur. Oh, ginar ya ni. Ini nua nari koko madam dia kau nua mati na dirah tahu diri kini maguru. Okey, beri dia kah hari aman orang mukuru. Nihadi na wajib diri. Nua nari nua nasiana nua kau mahiru nua nadi na. Madam dia nadi na. Kau mati dia kah syukur. Mati dia kah. Mati dia kah. Kau kan orang. Nua nasiana siapa dia? Karena hari ini saya kini dah buku. Nanti. Muduri, perlu dia teri. Muduri agak koi katari. Warna sih, warna sih, karena warna sih, warna sih ada ini ada. Warna sih ada ini ada. Ini dah itu seno mu. Ayah di anak tangga di aku. Oh, kau muduri. Kau okey kau kuari na no mu. Dari no mu. Afu ayah okey, oh okey kira aku. Aku ikatire kau oh mageti ada. Oh ni hari tu muda hari itu kita kau kami. Kau kiu makau hari nada ya aku. Nah. Okay. Diku kan aku na mudah nak kiri kiri. Kira tu kiri kan itu nama mama. Oh mulai dari apa na? Ini tu kau ikut. Mulai entau ikut tu kiri tu kira ni nama mana wa? Turun dia kiu na mama yang nak guru ikut mono. Nanti kiu onara akhirnya bawa ikut kiri dia. Kau kau kuma tu kau kiri dia nama mana kau wa? Ini kau tu kau tu kau mana orang. Mo, this family. Yeah. Asyari, ni aku tahu tarik dia. Asyari, wena aja na. Asyari. Hari ame moyo. Omoe. Ino mo. Mungkin aku rasa gugup. Papa ni one hari. Sama. Kau ni tahu ikut pergi aja na papa aw. Oh, aku nak muat nak kewa. Orang ini mula dijual di show karena mana kewa Mary Jerry. Anak itu koru akhirnya introduce, nagi koru agak tu tarinya. Kehumo kaya mau dua amor. Nekiri koru berusaha. Hamar itu, nekita mau aura. Eh mana agak agak. Gatonyo. Bukan aku jari ru, nak kau ambil siari ru. Na, mau dua mama koru arah koru arah itu. Ma beri dia tenle agak mana wa beri. Nagi nyala isi, mati mau kawega. Neto beri nama koru. Kwa biya kuiba, asira mwana abere. Magoro maroka, maruwarite. Nedema kinye hadu, mwamuto wadiftari, maraho na mwote. Maraso kandi ige, kera nige kirare hedhina, otogo mwake onera. Yune kiru walite fiyu na yikare hedhina, na yedhira. Yodhe, yesoka lunike, yikanjita kinye lasira isige idatu. Neto kere timodo maito mwote, uratoge mwoto wadiftari, uratoge geria, kana regio wage kihona. No tu kaka kore getu tini nohoti ni hakoni kiho ya hari nywe kila muda kiko na kio na hari kila muda kiko ya nywe agetu tayari na kio atuka utuni tere na kio nuko idu tu kare tini maito moote na idu tu kare mu kumare aruari re idu na idu tu kare milioni tu kuru ni rakini kila zait mwana kaya idu na kaya age kini kila seven ya kire meru hau watasi staya kwa na kaya ogi na kaya kire mereru wito tole adua nana. Ani dewa katano, na niagere timu nogo tu njiterera, nore la wadi yoku, tokele mireru. Yobe noi haha, niakele, ikitoa kete mo nore yoki, na niahiri, niahiri ode, tuti ame njage tumi neki ya tumi rehi. Ya, yane guru tu njiteru ni ado, au tayi yomwe, mwe kama kitoa kire nore wihaha.
tuikaraga twese na situ ciothe na nyumba ino ni yuraga hau mamiru ikarite hau mwaki onera hau gitinde kiu ndaumaga hau runa bure atwa kura ni muragira rikio hau na ndahota kuma hau hau ikarite ni ngeragia muno kumunyitira kira dona tona ni rigitia miakoini ningi kira dona ni kiri joka twa kiria nake na nganyigeria kunyitira sister ciakwa na ginya brother yakwa no ni dino hoti wa kuhota kumutwa thibitari ko ni ndireho ya hari nyu kira muragi ko nakio andeithiriria hihi ri ni muri mugunda mugunda tu na guo no mugunda uyu ri kira ve kire oke abiria kimu ya 2014 mwe ke we gi so so ya moyo no ari ni kaga wega fiyo uko ikinya kindu 2014 mugunda amira wothe ria watu kagithaka fiyo muno wa rugongo wothe uturite we githaka dau to gutawo tira gire na guo no rathira ni dagi kurima ngikinya handu ni ngira ndiranoga muno ndiika guka kigaira mundu o mundu na junya akigaya wa mami hari turi na akigaya rau wake ke wa mama na akigaya rau wa tata ni aga ya ogwe ru ithure twa geri joro tugikirima na wali agina magikomborithia wao no undu wa kumakania mundu woka kukombora we ni arari madago na akagetha ikio na ithu uyu ithu twagiria kurima turi maga ona twacimbithia ona twarike mundu niguo cimbu na uthere no hakinya ni mundu uyu ri ithu turi mire mbembe cikarema wako gwi thaka ru ona gwi tha ici ni kurari mi gucimbika fiu in short urauga inyu mwahanda muti gunaga muti ituna ni twagiria kuhanda ri ithu ni moko maito kana mundu wothe wa guku ri tutigiria kurima mundu wothe wa mucii uyu mundu tutihotaga kurima njuria atiriri ni irio itakuraga ii kana ni ria rikuraga kana ni atatutaririe indi kurima ni tukurima na irio cigukura wega fiu irio njega fiu no kirehekaga ri kurimira ni kuo thina ta riu ni cikuhandwo no ri mundu athiaga mutumia akarimira mbembe ria mbere na ria kere ni getha utigare mbembe ni ciagira itirimagirwo ona batari citionekana agia gwikira na thumu okay thina riu ri thina ni andu akurimira kana ni atia tondu wakuga itirimagirwo ri thina wi haha towa tondu we ithe ndukuigira mugunda na ni ukurimira kana thina wi thina urokira kiru kimwe mundu ena wendo wa kurima muno muno no hakinya ni mundu wigire mugunda ri ndarona taimu kana akinya ni mani ukuigira mugunda no waigira mugunda uguthaya ukare mukinya ni kurima ukamania kuinuka kugo ni ta kiundu kiho riu ni ta kiundu gikoragwo mucii uyu tondu riu ngikirora mundu wa kuma na general ukakarima ri ukona ni mundu wa mucii no ina thina kugo we ona ungiingira hau ugerie kurima ukare mucii ii kurima ni kuingira na ngerie kurima no harekini hari gacigwa karia ngurima urima gacigwa kanini ndingenemererwo no nyuma na wendu wa kurima no ngaremererwo na hii tugiciria ri we urona ta kihumo kia thina ucio tarĩ kĩrĩkũ guku kwĩna mũthuri wokĩte mũgĩkũyũ na gĩtũkĩmũria thĩna wa mũciĩ ũyũ rĩrĩa gĩtwĩra mũgũnda ũyũ rĩ no ũkorwo rĩngĩ mũndũ awendeirie guka rĩ no akohe na thakame yaitĩtwo gũkũ ya mũndũ rĩu tũgĩkĩrwo nĩ kũrekanaga atĩ kũrutwo mbũri ya igongona nĩ getha nĩ mũgũnda ũyũ ningĩ ũrĩmĩke tũkagera ngwe tũmaũndũ tũingĩ twĩrangagwo nĩ ũrĩ mũndũ na mathĩna gũtuĩra ũtangĩrwo rĩu tũkagĩria gũkinyĩra ũhoro ũcio no ithuĩ rĩu tũkarĩguo nĩ atĩ nĩ mũrĩtie nĩ mũrĩ mũikarie guka wanyu thĩ mũkamũria kana he thakame ĩrutĩtwo nĩ tũmũgeretie kũmũria no thĩ agatwĩra gũtirĩ thakame ĩrĩitwo kũndũ gũkũ ngũria atĩrĩrĩ wauga nĩ mwagairwo o mũndũ nĩ agairwo gĩcunjĩ gĩake arĩa angĩ magairwo rĩ o mĩgũnda yao nĩ marĩmaga wega arĩa othe magairwo nĩ guka rĩ othe gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũrĩma wega onao ta rĩu kwa mama guku nako nä gwa tata nä gå komborithia na kwa mama nä gå komborithia ona guka gwake nokå neana nä anä te rä u ithuä tå kä o tå kå neana tondå twä na ciana cingärä ma ona ithuä twangeria rä naguo karema gå tirä må ndå å hotaga kå rima må ciä å må ndå wothe koguo må gå ndå å yå å ikaraga å guo kana nä må komborithätie må gå ndå tå komborithätie gwitå noguo tå takomborithätie rä u haha tå rä no gå kå guothe kå rä me gå ka handå mbembe nä kå neanä two kå neanwo kana gå komborithio gå komborithio nä gå komborithio guo rä u nä muonaga mbeca cia må gå ndå å cio mbeca tutingĩnyita tondũ nĩ kũrĩ kĩrumia kĩa mũgũnda nĩ kwerirwo gũtika na nyitwo mbia cia mũgũnda ũyũ cia tĩri ũyũ rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ ũnengeranaga kĩrĩa gĩkuma mũgũnda-inĩ ũcio rĩ mũkagana na mwene koguo ti gũkomborithia kũu nĩ kũneana koguo nĩ kũneana rĩu tũgũkomborithia kũneana tũneanĩte koguo okorwo mũndũ ũcio ahanda mbembe
ageta ngunia ta ikumi inyo muka nengerwo ngunia ciane okorwo riu ciri kuma ta ngunia ikumi mukaga na ithano ithano okorwo ni mboco cio ma ndo igiri mukaga na mundu ndo imwe imwe na hi tugicoka ha uhoro inyi njuri atiriri kirumi cio gia tiedwo kirumi cio gia tiedwo ni baba aguka atanakua no akorwo gwa tiriri mundu ni ndo rada hinya na ri kugura ri gutikane mundu ugatukane akendia gicunje kia mugundo uyu na gite kirumi kiru muno kiuga mundu ugatukane akendia mugundo uyu no akagura maria ri no ukomaga akua njuri atiriri he ngurani ya kwendia na kukomborithia ta tutaririe hau tondu agitugite kwendia na inyue ni gukomborithia ni na ni ri ndakura ri ndanyitirwo ni guka guoko akinjira mugundo uyu ri riu tiga kwendia ona gukomborithia riu niwe werite mabao no akinjira ona kwendia kana gukomborithia ndukanakomborithia ndukanyita ciringi ya mucii uyu no no uneane ukaremwo mukagana na irio thina no kunyita ciringi tugithie na mbere ri uhoro wigie ndwari ino ya mamwani thibitari mumutwarite maita maigana thibitari tumwita kumutwara ha gatunyu ucoka ta kumutwara rikirwara riu hindi ria hiirwo muno ri nigutumutwarite riu hathika thabari ithatu na niho riu thabari ya gatatu ri niho riu athinjiirwo akiukirwo tumutwara thakame hindi ino yothe nietwaraga na maguru riu hindi iyo yothe ri kiara gitiari kioru muno ni kuimba tukiimbite riu hindi riu kiara kiimbite we niahotaga kumagara na ni ukumukora ringi ndunyu kana ringi agicera kwi mundu no riu haria thina rokiire biu ri ni kiara giathira biu na kiracoka kirakuria nyama ingira guku thi niho thina yokiire kuguru guku kungi tondu ndona ona kuo ni kurauma ngothi thina waku ni uriku kuguru kuu ri ta kuronuka reke nguthereria kuguru kuu ri kiria gwikite ri thaicio ni kwegega maguru macio me meri ri mambite gukorwo makiuma maai kuma tene na hindi iria maumaga maai ni ageragia muno gukorwo agithii thibitari no ndarerwo gitumire ki no ndaraheo maikaranga maguru macio ri makau maigunyu maai uguo thakame tukageria kumuria uhoro umite naku twari tutikiui noko ringi nio kiui riu tukeragwo tukerwo tukirwo ringi ni cucu wina thina na dithemba iho ri twendikire 2013 ni twarutire mburi kuria twaruta mami akeho na maguru mothe maguru mahona wothe ri ona riu uguo urona gukiunuka ri thici ni kwega muno tondu nohote gukinya hindi ndahotaga maguru mahona mothe wega ri aninia wiki igiri maguru kuguru ni kiaragi nikio kerehire thina kiika riu ni ngirora hakwa ri ni nyonaga ni undu ungi watigarire undu umwe tu na nikio na thibitari twatwara ri ona ndawa ici tiramuteithia ona ringi ni anyua ndawa cia ruo no kogwo ona citiramuteithia koguo ndu nonaga ni undu umwe twatigaritie guku mucii mwatigetie indo ta irikũ ũguo kana nĩ mwaneanire indo ciothe complete nĩ ũĩ nĩ kũneanagwo kana hihi tũũria atĩrĩrĩ we nĩ okay nĩ ũrĩ wandĩ kana nĩ mũrĩ mwageria kwenjera mũmenyere kĩ mũtigĩtie gũkũ rĩ nĩ twambĩte twarĩtwo nĩ maũndũ ma cũcũ rĩu ũrĩa mũciarĩte mami ũciarĩtwo rĩu nĩ mamu wao agĩtuĩka nĩ thĩna rĩngĩ magakorwo rĩngĩ nĩ maneagia makanegenania ũguo na gũgĩtuĩka mbũri yarutwo rĩ maũndũ mekũhona nake ũndũ mathiĩ makĩhona rĩu ningĩ twĩrĩtwo ningĩ kwĩna mbũri ĩrendekana nĩ getha rĩtuĩke nake nĩ ekũhona nĩ getha tũkĩ mũtwa thibitarĩ rĩ maũndũ maya mothe makorwo me complete koguo thĩna no tuge nĩ ta thĩna wa kĩmũciĩ ũyũ nĩ thĩna wa kĩmũciĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbũri yarutwo na maguru mothe mahona rĩ nĩ kũronania direction ya kuonania nĩ ma thĩna ũyũ ti atĩ nĩ thibitarĩ thĩna ũyũ nĩ mũciĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa wokĩte gũkũ nĩ werirwo thĩna wa rũikira na tũgĩtwara indo twatwara indo twerirwo nĩ mũthuri wa kũu kwagĩrĩire akiuma hau ngĩti-inĩ akorwo mũhonu koguo niĩ thĩna wothe riumĩte kuma mua guka kũrĩa rwaitira thĩna wothe riumĩte gũkũ tũtware kahora tondũ mwĩroreri toho ndakĩiguire ũhoro ũcio warĩkira kũu rĩ tũtwarire rwaitira nĩkĩ gĩkĩkire rwaitira nĩ kwerĩtwo kũrerekana na nĩ kwao kwanza rwaitira nĩ kũrĩa rĩu mamu waku kaumĩte na rĩrĩa twarĩkinyĩrĩire ũhoro wa andũ arĩa no-rĩ guka akĩigua hena indo citatwarĩtwo kũrĩa rwaitira na tũkĩcietha mbũri igĩrĩ na tũgĩtwara indo nini tũtionete indo ciothe tũgĩtwara rĩu kĩrĩa twarĩ nakĩo tũkĩrwo na kĩrĩa kĩarĩ na bata mũno rĩ nĩ mbũri icio igĩrĩ na ĩno ya gũtindĩka na njohi twagĩtwarire twatwara indo icio rĩ nĩ gwathirio wega na gwĩthĩnjwo na maũndũ makĩagĩra tũkĩrwo auma hau agĩkinya gũkũ rĩ nĩ okorwo aiguĩte wega rĩu tweterera wiki ya mbere ya kerĩ na rauma na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twatwara
Toto nite dide bari tu. Nego kiro ikara ha ade ona ade. Ai kara ru hau dare u bahori gete ini. Kuma hau dite tu e ori. Tote ra iki igere. Tore ka nego kia gira. Kware ga kwa gira fiyo. Kware ga kwa gira ri. Nito kini ni horo ni geto menya niki. No do ne toro ni otere. Odo yo kiro tiga rete yare. Nekiro kemo eto tiga te huweka. Odo wagi. Rado tira menya ni ureku. Nereke tore dira riri. Kana tona moguri moge koyo. Ageto te idire ni horo ini yono. Tomenya neke kina tini. Na hii ni mugereti asio maa mwiri ati nibori ya kero kurutuare. Mutiri mwagari ya kwa shoka kureo, mumori ya nibori ya kweo, itikarete. Ni mudhuri siyo, ndaga kikia muna kumuhuri adimu. Naka kikinya na nake muna. Na nire u, ndaga ya kumukimirari, mudhuri ya daja kira adimu. Niki wako lare gira, ila uga VADC. Ndaga ya kumuhuri la, rani itekana. Nenye dago kimira muna kejira wageneke, nota kira adimu. Kihumo kia guka wanyu, kure guka wanyu mete, niroikira. Kwa nguwa guku ni kugura maguri ya muguda, tutelezi ya hawa. Kira guku uri, guku ni kuwa mamua. Guka ya seri luo guku ni mamua. Fafa hao ni uri ta muguda guku. Fafa hao. Maikaragana guku kadara. Maikama kiri muguda guku. Guka na sitasi yake, masiari luo guku. Na idoto siari luo guku ni wano. Ni gihua ri gikura mami hikite to ani ati ko jo fa faito ri ni gihua ni mami ubya ku ena da yako kogo we waciarirwo guku ni jariirwo guku kogo na papa wanyu do moyo ni dimoyo na mundi ona ndo ni dimoyo uti mundu ngoro wa joyi sista ti mabu wanyu na sista ti papa ni ko na mati na maya kana do ori ni ngirora hako ri ni ndio na mena mati ni kira guko na thina no guko makoragwo taru amweru tamweru ni mehereta to matigeti ari omwe hake kio na kwina ke range mena guko guko kanjiru na ku maikite mene ru ni ana ni riu dimo eto na ni ni amerega guko guko ri ni demo ni ona mutu ni ditu na mutu ingi na maitho ma bako na mwakuka kwa nyumuri anana acio ge meku omwe e hage turani Uginake akomborete haha undu. Uginake haha roitira mwiretu. Ugacoke ni iretu. Unake ni wakana. Na ndi wagatano ni mwanake wa mbere. Uyage na ni iretu. Rugo tucetu tiri iretu atatu. Na kamwana ruka mweka kuma haha. Asi agere. Ucoke nake haha uguo. Na guko kwara ni masani. Na riri nurugagira mamwanyu. Hairio ni kahega kanini. To riu sister yakwa cio magarari uyu nio ni nake nio ni ni hoteka fiu ngikweta guthoma akiregana na thukuru ni turutire tumuthomithia akira tuona tugaitwara na ona sekereta ni ageretie muno mono cio thome no yakio ndekweta guthoma mami murwaru ndarahotira na mundu akumurora yakirega thukuru nigetha mungagire na kamurora akira renda koguo yacio nge twana tutunge etwe ni tuthomaga ona sege matithoma riwe matoma no sena cyo cyo cyakwa ase no makome thukuru riwe tondu angiko ni mwakire mugithomithie uyu ri niki acio ngi mutakire ngi kumathomithia riwe rugo to da uthomithia nake ri ni cisa akora ni munene rucio riu aragire nake ri ndaragira iki ri nake cyo ikinya handu nake akire muwo uthi form 1 no haramire kuthomithia uhoti uthi no gwaramira uthi form 1 Tono mami nake akirwara ri tukamuru ngi tunyitirira mama nake ndari hoti ucio mama nake rugo akwa agithambia ndunyu ko ndari nake sege agitutwa thibitari sese awo tutwara ri ngi thukuru riu nake tata ri nake no ni apacire tono rugo ngi tunyitirira ko ri thina ithiru tuko ni tuna ithiru ithiru twanyitira mami ithiru twiika rugo ti mundu ngi tungirora iguru ngiara ngia na munyikire munyigero ga class 8 komu kogu munyige ni athia thukuru na no munyitireire munyige anyitirirwo Mwingine ni kanga ni brother yake osio kuigweta makiuga munyiki ru ni waikira hariko ne twageretie muno nake kumunyitira ru ni ndu twageragia kumunyitirira na muthuri ti watunyitireire toka akara kane kukihota kumuteithia nake uroge mafuku to mafuku ni mamare heta thina nake kuginya bag ni ratu ru hanu hare meiruo ona ndo cito ciko guku ti atene thiku yore metu ni kure mwere mirwe guthie thukuru ni ndu athina ma kuguru kuguake Asa niye hakwari niye gidi kanitha ya kuri murathire kanitha ya kuri class 8
koni kuri tio guo kuma de monini de guo de kido mai uha da kura fiori da kinya kila sifiri ne honda fiori de guri ni bijare to de kiri de mudo aidi asio nao nao kamudu akoha hakinya handu mamua ni initiale are mokulino eh mamio hakire ah hakire bagya kulino oro ri de mugima ohe tio de classic ri ohe te de de fai ko to tere tena hanidi oha ari to hau de ari ti handu horu no to tie na wa tie to ba magya ham kana to ge to ke ho ne ato de ona he cha na kita ohe te ire bari kana to ginya asa to ginya ni ramura ge de ra koroini aku ni ge ge woni okuha ni ge ge do ko da kuha ni ge ni aku no no uthome kana na kulino ave utaga vera ni havira kitaira yako ndo tare haha goikwa nige kiria ndona ni ho ru jukumagira rege ko yakwa rege maundu mahodi rege magathi ma karemere oko ni miaka teyo ya rege rokaga kana rege twathi rege bia sikaga ndo tuketwa bakurugama ndo turugamite ri gako ri mathina maronekana ndo yake mamina ni ri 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 ya ani okete kya kumurehere nikiraga nai kareko munyi kena kido thati mokoria na na konogo ke igoka maro re ko bo aka niko kanini tu bo ne wa yake hi kana baba baba ruga bo ha bo baba korega amuri twanze tago munyige aho kone ko musiye munyige tugwa bene be uroraga mamwani paro aruga pare kale abrego dino uku sista yakwa ukega mudu akimurora ni kyapage tiga uziku niguo umurorage riria wari thukuru no wagothomithagia ndiyo ke wala guko kianda weri guguria ri wi guku kwanyu ni mathina mariku ukoragwo ukigerera ukirora mamwanyu ni ninaga ngu kana ngathamba indo kana nkanjira rimwe hena igunyu cikoragwo kuo ciikaga tukiara cikoragwo kiara kasiruta kũu na tũmĩtĩ igunyũ nĩ ũmũrutaga na tũmĩtĩ igunyũ ici ciumĩte gwa kahinda kaigana atĩa ta wiki ĩno nĩ ciromĩte na kũu na thĩna kwa kĩara cikaraga cikiuma kana nĩ kĩndũ ũthiaga ũgakora cikaraga cingĩgoka coka ũkona nĩ ciacoka kuguo ciũkaga cigĩthiraga na rĩu ũkĩmũruta ndaiguaga ruo ndaiguaga ruo ũgaciria irio iria mũrĩaga gũkũ rĩ mũrutaga kũ hena mũndũ agũraga banjiku banjiku nĩyo ũgũraga mbeca akaruta kũ mbeca arutaga kũ akagwo mbia ndũnyũ koguo inyuĩ mũndipendaga na mbeca cia kũheo ndũnyũ rĩrĩa aga mbeca cia kũrĩa rĩ mwĩkaga atĩa cia kũgũra irio mwĩkaga atĩa taga mũtu akĩmũteithia koguo mũtirĩ mwaikinya ũguo mũkauga mũtirĩ irio rĩmwe nĩ twagaga koguo he thaingĩ mwagaga irio na rĩu koguo wee no wende gũcoka cukuru wakinyĩte karasi cigana warĩ iti koguo nĩwekĩte warĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio kana wakoretwo hĩndĩ waingĩra aca ndarĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio mwaka ũrĩkũ ũyũ mwaka ũyũ wa 2024 koguo watigire mweri ũrĩkũ cukuru waikarĩte mũno ta mĩeri ĩigana ũguo njikarangĩte wiki ta ithatũ na kaira ũtige cukuru rĩ nĩ warwaga mamwana warĩka warĩka nĩ ndarĩ haha
Na warika ye athire ku. Warika ya bura ku dina ku we. Ezura ina na ku. Ne nevero ku rita. Ku rita. O athire ku hika. Ku go gituika we ni urira wa mamwani. Kani kwirutira kana. Ku akinyire ati ugiciria ati no no kurokira mamwani. Niki giatumire we wone ugutiga cukuru woke urore mamwani. Nya jiraga ni arathumbuka guku. Ginya ku kate ku mu hiyo hisai. Ginya irio. Ku go ku kiona we ni we ku ukumarora. Ah. Na tokoro mamwani ni ahota kumaja. Ah. Ndahota. Ni undu ta guthie kahinda ekaga ati. Ela. Ela handu ekaga ati. Hathia kahinda. Kathi keka tungate kiao. O hau waikarite. Na rĩu hihi we mũndũ angĩenda gũgũteithia tũkathongerwo haha mũndũ angĩenda gũgũteithia werĩ ũngĩenda ũteithĩke atĩa? Ũngĩenda ũteithĩke atĩa? Thibitarĩ. Mamwanya ũtwarwo thibitarĩ. Iwe gũcoka cukuru. No njoke. Koguo no ũcoke cukuru. Haya, koguo mweroni ũcio nĩ last born wa bamĩrĩ ĩno. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na mwanake ũyũ. Akorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ nĩguo agĩtuĩka atĩ we nĩ ũrona thĩna ũthũkĩrĩrwo thibitarĩ ũrenda rĩu ũngĩenda ũteithio atĩa hatwa tondũ thĩna ũtu wa thibitarĩ niĩ hakorwo ingĩenda gũteithio rĩ tondũ ingĩrete gũgĩkinyĩra thĩna wa mũciĩ ũyũ rĩ no nyende ndeithio ũrĩa tũngĩmenya nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa mathĩna maya na harĩa ndwari ĩno yumĩte tondũ ona tũngĩgia kũmũtwara thibitarĩ rĩ na gĩkorwo rĩngĩ tũtigeretie gũkinyĩra ndũĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ no tũremwo no hangĩgĩa mũndũ ũgũtwerethera kĩrĩa kĩna thĩna rĩ no tũkene mũno tondũ ũndũ wothe ũngĩmenya gĩtũmi nĩ ũhingagia hinya na ũgakorwo ũkenete mũno no ũndũ wothe ũngĩkorwo ũtamenyete gĩtũmi kĩrĩa kĩrarehe thĩna rĩ nĩ hakorwo harĩa ũndũ ũratũhũra nduta nĩ ũingĩrĩra gũteithio ũguo no ngwĩciria no twe tũraingĩra hau no twende ona ithuĩ gũthiĩ na mbere na nginya twaranĩrie na guka wao tũkĩigue kana nĩ ũĩ kĩrĩa kĩrarĩa bamĩrĩ ĩno mwĩroreri o tũkĩrĩ na mũirĩtu ũngĩ wa mũciĩ ũyũ ũyũ nĩ tũratuĩka nĩ agĩthiĩ na ndũnyũ agĩkorwo agĩkĩheo tũbeca na mbeca icio rĩ nĩcio angĩkoragwo akĩrehera bamĩrĩ ĩno na nĩwakĩigua ona kahinda kangĩ nĩagĩkorwo akĩaga mbeca icio na koguo magakĩkĩra rĩ reke tũkorwo tũkĩaria nake angĩkorwo akĩmwarĩria niĩ ndete mwoni wa njikũ wa mũciĩ ũyũ na ngai nĩ ngai tondũ warĩ rĩu gũkũ kũngĩagwo gĩa kũrĩa rĩ ndiga handũ-inĩ ngera o mũndũ nĩ andũ a wendi wa Ngai nĩ andũ a wendi wa Ngai na hena muoyo ya andũ-inĩ ingĩkorwo atĩ ũmũthĩ ũyũ akũrĩa mũtu na kĩrĩa na nyeni mbeca ici ikoragwo ngoragwo ngĩaga kũrĩ andũ ngwagĩra mami iria agoka kũnyua cai gũkũ kana nĩ anyotete rĩ thiaga ndũnyũ ngamwethera rĩ nĩ mami agoka akaugĩha kĩndũ gĩa kũrĩa niĩ ndirĩ na hinya na nĩ gũteithia ndeithagia nĩ andũ na rĩu rũciũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndirĩ na hinya ndũnyũ ĩno rĩ ndĩna arata thĩinĩ rĩu ngũmwĩra haha na njuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũnyitĩte itemi nĩ ngai ũkoragwo homa nĩ tondũ mami nĩ ũthiaga ibuti mandirutaga na rĩrĩ mami rĩrĩa ambĩrĩirie kũrwara nĩ ndarĩ mwana ũyũ
Oi haya na ye mo toka we na mwana oi ha ke mo le ka ni uri kuma kuma arware ri ne kuma mwa kaini wa okwa 2015 ha 2015 mami ni wo da ke ni bana ha ni gbe na ha de dida we na ori ni wo da abe ye kuro ani be no mako ni sio 2015 ni go dagia dagia kana kaka yani dagia mwana sio ni mamnyo ka be ye kuroa kuroa ni de mwake ni bana haria itanoka no hi no agwake ro hasapi so sapi ni mumu so sapi goria tiriri wewe ina miaka igana Date diri. Wena miaka 33. Kiana wena cigana? Ithatu. Mhm. Ehi we nwathomire. Ehi. Mire. Pasiye kra te cigana. Pesi. Eh? Pesi. Oh, wathomire pesi. Mhm. Kia dike dia gike kentari iria. We muhiku? Mhm. Gire ile ciana guku. Eh, aria watura ni wa kiirwo nyumba ri. Ni mugunda ini wao. Baba. Wa ango munige na gitumige akukuma na kuria guka guku ri thaici wikaraga ku guku nikige giatumire ume na kuria na wina nyumba yaku nyumba yori ni kuraire dikage no ino aguka dikaga na riu ni dikage yo dikaga na ya guku maga gia kuria ri makadi damba ire kadi gahanga mba ni todu mami kumaria arorire ninde muhangagia ninde muhangai ninene hangagia nare ni poi ni dam mbe mago te dia lokamake kana ga kaga kure kana meka igana kana ga Watura wina kahi, kena meka igana? Meka igana. Inana? Na fafao eko? Fafao eko. Nituge ni nindari. Nwana haa kia. Nwana haa harini. Nwana haa. Nwana haa harini. Na laini. Laini. Nuguka okaka. Kuwa de dia mo kogonya mo na da de dia de tie de na ni mo de mo wa di gure ye da le kai de mo yo go de na ko wa ma ko ga mo na mo no kuma mo ka ni sio ginya yo no a de de ya na ga ni kai to de wa ri si mo mo no sio ni mo no sio ri di di ha yo de ku di ha yo ma ku ku gwa gwa ni no ya igire si diku yo ga kakage ka ti diku ni kana mi aka ni no mwana mi aka na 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 mi aka ta da tu na mi aka yi ni na cha ni da tu na ni ki mu tai kara na mu duri ye ni yele ni di na mu ni ni di ka ro ko oke tai dia mam Thank you, Mono. Mrevi, wajiku ni kweda kakwaria, ni kia tuwa mwikira setu ini, ya kweda kwa nake utaririya. So, in order for her not feel not left out, tuwa kiuga toki mwikiri. Na kubu uvu mwote igwa, kisi utuba na wajiku, na ye ni age siya kakabina, haka ikuwa kwa ya profesa, haka yuka, haka itedia family ino. Chemi tukitia na bere tukwiko tukiaranirya na guka niguo nake agitutaririe mwena wake wa rugano ruru niguo tukimenye kihumo kia maundu maya mothe ri magikorwo ni mariku na kamwira tuthiite hau ri ungienda kwihoya atia kana gukaira umuteithiririe ni hakwa ningihoya muno hekaragwa kuraya atuika utunyitirira tondu undu ni tugeretie haitu ni tukaremwo ri
rĩngĩ kĩrĩa ũngĩkorwo wĩnakĩo ũtũteithĩrĩrie mũno na nginya ũtuĩka wa kũrathima ona kĩengei ndagũkaĩra mũno tondũ ũranyingĩrĩtie mũno nawe ũrĩkĩ kuona nginya namba yaku no rĩngĩ gakorwo kĩaga rĩngĩ ũgĩkinyĩrwo nĩ ndeto no rĩngĩ kũhoya mũno ũtuĩka ũtũnyitĩrĩre nakĩo ũngĩkorwo wĩnakĩo na nginya ũtuĩka wa kũrathima koguo mwĩroreri atũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwĩhoka wa kũheana namba ya thimũ kĩrĩa tũkĩrĩkĩtie tũgĩkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ guka wao nĩkuo nake angĩkorwo agĩtũtarĩria tũnengere namba yaku ya thimũ ĩrĩa mũndũ angĩkorwo akĩmũkinyĩra nayo na ĩrĩa mũndũ angĩtũma ũteithio. Namba ya thimũ nĩ 011 55 55 310 rĩngĩ 011 55 55 310 rĩtwa ĩkũruta rĩtwa ĩkũruta Peter Njeri iyo nĩ namba yaku mamu wanyu nĩ arĩ mami ndarĩ thimũ tondũ tũtirĩ twahotaga rĩu kũmũgũrĩra rĩu kĩrĩa ekaga tũngĩhũra rĩngĩ tũhũra he mũndũ o akarua akerwo ũrĩa tũkwenda akore nake koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginya kwĩhoka mwĩroreri nĩ twagĩcoka o rĩngĩ na guka ũrĩa nĩ baba wa Mary tũkorwo tũkĩaranĩria nake ye nĩye mwene mũgũnda ũyũ agĩkorwo agĩtũtarĩria maũndũ marĩa angĩkorwo akĩũĩ megiĩ mũgũnda ũyũ mbere nene reke angĩkorwo akĩthiĩ guka amba ũgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre wĩtagwo atĩa ndageria mwĩroreri arĩa matũthikĩrĩria na ndĩmere njĩtagwo Peter Mwaura mũgũnda ũyũ nĩ wa baba kũgũra na ithuĩ ona tumĩte baba aumĩte kũrĩa gwĩtagwo Karĩma Mwaro itũra rĩrĩa agũrĩte mũgũnda gwĩtagwo Rwaitira kũrĩa mũrĩmo ũrĩa Rwaitira gũkũ tũkĩhe hĩndĩ ya eka gwakĩgũra mũgũnda ũyũ na ndirĩ ndakĩendia na ndarekire tondũ ndĩ nyiki airĩtu arĩa tũkĩaria nao nĩ atano amwe matikĩrĩ ho rĩu mũgũnda nĩ niĩ ngoragwo ndĩnaguo nĩ tũkĩgaĩire ciana rĩu ũguo nĩguo mũciĩ wakwa njikarĩte ngacoka ngakĩgaĩra mwana wakwa wa mbere na nĩwe mĩrĩirie na ciana cia mwĩrĩ wa kĩmwana kĩa mũirĩtu wa kerĩ erĩga gũkua ũcio nake no ndĩkĩmũhete mwanake ndĩ o ũmwe na ĩkĩmũhete mũgũnda na nĩwe njĩtagwo etagwo mũnyingĩ ndwari ĩno ya Njeri rĩ nĩ ũmĩũĩ na yambĩrĩirie atĩa ndwari ĩno ya Njeri ndwari ĩno yumanĩte na mama ũrĩa maciarĩtwo na maitũ gĩtũmi mambanĩrĩirie baba arĩkia gũkua mama nĩ ambĩrĩirie kwaranĩria na mwarĩ wa nyina nĩwe maitũ agĩtuĩka harĩ indo ciake baba aregire kũnengere mama baba cia rũracio ũrĩa gĩkũke akĩgũranaga tene rĩu nĩ agĩcokire we agĩgĩkua baba rĩu mama ambĩrĩirie kũranũra indo ciake kwĩ maitũ na kumania na hau nĩ agire ũndũ mangĩcokanĩria tondũ nake maitũ ndarĩ na ihinda na ndwari ĩno ya Njeri rĩ nĩ yambĩrĩirie mama baba arĩkia gũkua mama ũrĩa mũciarwo na maitũ nĩguo aikarire akĩambĩrĩria kũimba magũrũ hatirĩ niĩ ndakĩrĩ naguo ũngĩ atĩ na kuma manandwaga arandwagwo indo iria etagia baba akĩrĩa baba akĩrĩaga kũmũnengere rĩu Njeri nĩ okire aimbĩte magũrũ akĩimba magũrũ akĩimba magũrũ na nĩ agĩcokire ndĩracoka ndĩretha kahinya o kanini andũ mathomaga nao hakurino nĩ monire ũrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩthetio kũu magĩtwara kĩndũ kĩnini kuo tuge atĩ no ekuona wega kana arĩa ikũrũ rũmeo megũkĩaria Njeri ateithĩke ũndũ ũcio wake ndũwa ũrahota gũgathĩtuga magũrũ mau atĩ harĩ ũndũ maiguĩte wega rĩ kũndũ kamonũke ndoimaga nja harĩa akoragwo aikarĩte kana akomete ũndũ ũcio wake nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩa thĩna ũngĩ nĩ thĩna wa baba na mama ũrĩa maciarĩtwo na maitũ atĩ arĩgie na indo ciake
uwo ndwari yaje kumania na hau ndiria soka uka wega ndiria soke tenka soko kuo twa dadie kuo andwa sio ana kia mama towa kia lia nao kitu kia kia gidi twa kia kuzi kwa na kia kia mabu maka nao ndiria kia ndo izia kia luti uo utuka eke lugea tukara kumania na umobe diraza kwa na ino kio na ninge soka ndiwara muli mu dena go me pelo me akai yo me akai tatu ni ga ya sia na ke ni dio dio pa ko na ido isio made ke yo uo uo do ali ya je yo ki no ndo wa ma wa baba kulinga no ya baba le ali ya na ido sia ke uo ali ido sia ke ga ni na ni sio utu ka ni sio muli sio ake ukora go ikali sio uo ati nyo hali do ya tigalise ana ke ya ke ne kwa li na o de si de kruka ne ma ke se ngali ndo ka na ku do de ka de de ke ju ke ni ni ju ke ji te bulim de ke bulim si yo ya ya ku ra bi ma si na si ya ko na mwa no si yo ya ku isa za ka me ndo si de na gu no di da so ka ko de na nya ku li ga na ni bu ri niu ndai gede na mono ugo ni ndi na maundu mage ti ti ndu munene kapi ya iso ka ugo kanini kala kala ka gusu ho mwana ucio ndu sio usoke kuona ka ti muli swa ke ko runga ya gete ibia maone tole ku ka mono ke tena ito la ta ki mago ale ati daga torwa dadi hati ha ruwa diaga akinta go hau uwo ndwari yake imani na maundu ma mama maindo ciake iria oiga baba nele ile kumunengere undu ucio niguo jeri akokoa munyitire uwo wa mama koguo indo icio cingerutwo jeri ni ako ira icio no wa ike ati ona na kire tondia ndakina ndu ndarite na ukuo ya andu me ha family yakwa kuma ku kanda na ku twimire na twa keria na onda na magicho ke maike ya tuke tugeye tute mbulio e mo takura mugundo na kila na baka na kubika kuita takane tuwe kana mwili si wake hizi hali ndo kugusi uwe kati kukwa hizi kuringana nawe uti mulimo wa thibitali acha uti mulimo wa thibitali to thibitali ni muthi uti thibitali ndia tadiete acha to na ni wa ni muzo kwa no muthi kwile twa kubia na kereka to mulimo wa kwa nani ni wa wira ino na nani ndio au mulimo wa wira ino si digwa no makilu to no wa ni wa wira wa tawiro ndo wa kahwa oh ni kahwa hata ujo na tawa ha wele de ari kirwara na ura ni ngucoka kuo higu kiria ruci ku maji ma toka na kireri ni ngathi to ni handu hatari ho na hena thina mocogo haru taru he haru dute ane kubwa ubwa ngina lenge kale mo ni ku elu ka he we kale karona ubwa kubwa ubwa ubwa ni ngucoka kuo na inya ona ku ruo ku mori mo ndua kintu ati ye kai no horocio ni wakwa no wakahwaine na hihi urauga ni mburi yake tugukorwo ikirutwo guko niguo maundu maya mothe magethire hihi mburi ino ri ni ata mbeca ta cigana uguo mburi ino ri ni tuge mburi tiatonerwo ni ati ni mbia cigana ingithuo mburi nini ti mburi ati ingirwo ra mburi ra gucina goro twa twa itia mwana kwa uruwa jeri kwa jeri fia kwa lia nake mwana wani narare uku lea kemura atri bulio na denta kwa ati tomu kia udu ati wa wikato wako ingiru ati wele kwa utu ya kena nudu wa muli nudu na muli mwe nudu wa buli ya biyani ikuwa bakame uroka na udu sionu wikato uroka ningi ne tukuigwite uhoro wigie mugundo uyu na tukuigwite ati mugundo uyu irio cia andu aguku mahanda irio ikuraga
take you to the Korago, Koko, to Katimatira, Matina, Navidio, Shua, Gokoro, Matuta, Viragoko. He overrose your new. They can you go a Mogoto, Mogoto, Kajue, doing a Mogoto, Wicked Mukia Baba. Nakin Mukia Baba, I can look at you more like it was as it was. Yakia. Niko, I would like a Mugodo Modo in the Daria Modo. Do either to our work at no go Bolivia Modo. Now come Bolivia is your tell you, baby, tell you, it would be way correct. Akara, I ya to Anne, not is your below. Cogoti Besa, Asha. On a quedia dingedia, Asha, dingedia. Do worry. Rua mugundo thino ria ukora we na guri na no dikimeraga iyo mana tole mwari mugundo kwedia kwa bio dikike we kike baba todo ba maitu adirira tiriri toni ali papa ku ikale guku papa akure na pili 1964 ta magira kula malu ni kuenda ilio akwa wakita akenda ayoka aikia tiri maitu togu ya tiri mugundo ulio kanyita shingi ya uo kuendia kiri ya kuro akili uo kana akijua kana juwe anuni makele ya kana akele kele kori yokone yo yo kana kaodo yoke itikana kere mumero kikukira wako kikukira itikana kere mumero ikon daku lalu uku krimu ya gue nika dia gue suka sih itu aku mulai kue dia lulus hati dino dari modo orang aku lembali aku lima uti itu dia tinggi hati hati muka boku aku aja nah ini hati itu oke ku gue ke modo macam ni sama dia mungkin mau kau lihat dia ikat lagi. Dini wama untuk ma mukundo yole. Dini orang ni koroi homur ma mukundo karena mule ya tu korone kadini na mukundo ni tu nudo lelai hiwa kali tu ni wapa aja mukundo tu lekirum hati kita. Kita kaya kaya kau kau nokuedia. Uke dini orang kita kita meyajo. Kau tu nak uria wih homur kuria besa cuma ni tena mukundo. Lagu tu kira mudah ke aga. Nah, di kira mera awal aku leh niway. Aku gua leh kau ke aga. Niway. Kugu orang awe mui ne wah ye. Kurema di tikur aga. Oh. Niat tiga mui leh gua nadi odi dah kau beri ni. Ni di mui ni. Nadi tu nadi nawa mukul tu ati dia di makan aku anak. Todo tu kiasi anamu na kire, yego tu rieti ati yeye kana o magazi ya kurema, ni maigua hiki yodo, yeki ya kuwa kwenye kuruta vira mugoote ni, ati onadi ya kurema, akinya huo kurema kazi chiko kani ni, aigua virusho tago tu gani ni anamu, hivyo ni maigua auto tosho. Talimeke yuguwe, biyo marega, ego yokego kuu, ona kwa mwe, uko la kani, mugoote, uadimu. Kogo buri ya aruto modo, ona masho modo ni maagodira. Ini
na guka uko thodro na nyumba empty urugagirwo no he atu dina waku duge mhm kure kure yetu makoro megu ku twata no malake dugera ciana cia Jerry okay e hi mudu no yurie mutumia waku ri eho mutumia nere ga ukwa hada kuye tene uanga tamya kewe radi uyuga yaketa to etatu akuriyo ha ibi bitare afiro ne dwali kana wali ndaka guko ngwe ngwe uwa kiro buliyo ne nkuo ngiyo radi kwa buliyo ya rukore ni area ama mama ni bajiro kutwaliro kana niwe wagiro kumi kumi dide asiyori ige mitwara ni twale tie nao ni guka me guka guko kama guka me guka ruje ta yangu ita moke guko asali hari hari anake baba babole wale oi mita baba guba eho no estaré yo sería de alguien no luego a su boca na se duda que no vamos a todo medio me busco yes yo me dije que no había nadie aquí unless todo behind the scenes cuando no quería no pues me decana muy nadie aquí como aquí como te quiere nadie aquí mira ni ahora que no tuve que salir esto ni nada na kuire ati ha tuikarite ti ni ikarite ni ndu wa kwenda ni kuona ati thini wa nyumba yo hakiri kitu kiki kigo giki muthuri agiikarite na ohona na kuona ni kiuma na kugu uyu ni muci na thi na muki muno na ni wagi kigwa maundu macio mothe megi ndu aria mire uhoro wige mugunda guka ni agikoro agitutheriria na agichuga ati gukore guke agirwo gukoro gukirutwo mburi yuke itwa thakame guku mugundo uyu ugikoro ukirathimwo nigo maundu maya mothe magikorwo magithira no ni agitwira ati kiria gitumite matigakorwo magikite maundu macio mothe ni wagi wa indo kana mbeca cia gwitigira ati magikorwo magika maundu macio ni agitutarire ati he buri make ambite kuruta magitwaratwara maundu na mbere no hakinya rĩu ĩno ya mũico nĩho maundu magithire makĩhana ta makĩaga mbeca cia gwĩkorwo makĩruta mbũri kwoguo mwĩrore tũgakĩkũhoya we ũkĩrĩ hau na no ũkĩre gwĩkorwo ũgĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno tũgĩkorwo tũgĩkĩra namba hau nĩguo kĩrĩa ũgĩkorwo nakĩo tũkorwo tũgĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno magĩkorwo makĩruta mbũri ĩyo na thutha ũcio rĩ tũgĩkorwo tũkĩona kana mĩrĩ nĩ agũgĩkorwo agĩteithĩka niĩ kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV ngathĩtwo DPP oho rĩ tũkiuma na Chumamoto tuma na Femsho tuma na wandũ wa Mwangi o hamwe na Chemi Media na nĩ ngatho mũrori wa online media keep it online all the time agũririkanie gũgĩkorwo subscribe gĩra kaida kangĩ rĩ ũketuonana